Nyoria tuko twikungwira atumia guothe thĩ yothe na makiria kumanagia na mirutiri wao na njĩra nene na gwitigirira ati ni makorwo makinyita itemi kuri na atumia ona tungiuga ati ni atumia na no athuri kuna ati ni manyitete itemi ria kurugama na kwihanda ki na kuga ati matigwitikira kuinainio ni makumbe maria maronekana ona thengia ya muturire gukorwo rituhite aingi aitu kana amwe aitu haria tukinyite ni undu wa hinya wa kindu kana atumia othe aria mari guku thi kana tugakimacokeria ngatho kuona ati ni makoragwo mari gitugi kinene na makiria guku bururi na to bururi-ini inde nginyanagia kana nginyanagia muturire-ini waku we wita mundu mamwe ma maundu maria mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi ni uhoro wigi atumia na njira nene ni uhoro tugukorwo tukirikiria utauria tugukorwo tugithi na mbere itikira kwaraniria na ithuĩ kuri mwena wa Facebook ni Muthingi TV, mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Ni twahura shafi tafarira ito ya Igaguriro muthenya wa umuthi. Good morning. Haya, na tukianjĩrĩria na gĩtĩo kinene arĩ thaa ĩmwe kahĩtũkie oro ndagĩka 20 njĩtĩkĩrie rĩu ningĩ ngorwo ngĩmũrĩka marĩa mahetwo wari ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ, harĩ ngathĩti ya Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ atĩ missing title deeds in public lands. Rĩu ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ waya gũkorwo kwĩna thĩna kuona atĩ imwe cia nyũmba cia gĩthirikari ikomeire mĩgũnda ĩtarĩ title deed. Ũhoro ũcio Kiheo wari page-inĩ ya 6 na ya 7 ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto na kĩndũ kĩoĩkaine ta the 2/3 gender rule na makĩria ũndũ ũrĩa akoretwo akĩonekana gũkorwo akĩhĩmbĩria na njĩra nene na makĩria ũhoro ũyũ kamũrĩkorwo ningĩ ngathĩti-inĩ itũ ya The Standard. Ruto's gift to women, atĩ kĩheo kĩrĩa President William Ruto ahete kana ereire atumia nĩ ũhoro ũmũrĩkĩtwo page-inĩ ya 8, page-inĩ ya 9 na page ya 10 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. I am going nowhere. Raila amid ODM succession politics. Raila Odinga ni ugite ati gutiri handu ndirathi. Page-inĩ ya 6 ya ngathĩti ĩno ya The Standard agakiuga ni ndirio ona muthengia aya gukiuga ati ni ndirathi ndithiete ni ndirio ku. Ketonjeri na ngathĩti ya The Standard page-inĩ ĩno ya 8 umuthi ari muthenya wa gukungwira atumia na makiria twakimendithĩria Happy International Women's Day. No page ya 8 yugite Ruto pledges party will field women running mates in future. Muthenya wa ira kĩgomano-inĩ kĩa G7 President Mugathe William Samoei Ruto nĩraugire atĩ thirikari yake rĩu nĩ kwĩnyitia mũthiori gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo ĩkĩhĩmbĩria atumia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩonekana itokana ituri-inĩ itiganĩte na makĩria cia ũtongoria. President muthenya wa ira akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta G7 na kĩrĩa kĩrarehete hamwe atongoria atumia guothe bũrũri-inĩ. President William Ruto nĩraugire atĩ thirikari yake nĩ ĩgetete wega akiuga na makĩria kĩama kĩa United Democratic Alliance alikio kiama kia UDA ni marĩkĩtie kwaranĩria kana ni marĩkĩtie kũgĩa na mĩario na mũndũ gwĩtwo mũnini wa president no rĩo yũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua ũkĩrĩkana atĩ rĩu gũthiĩ hau mbere nĩ megũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkũerera matamu ma wathani na makĩria gĩtũro-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri egũkorwo arĩ mũtumia. Rĩu mĩaho kana mĩario ĩno ĩkĩonekana gũkorwo ĩkĩrongorerio andũ maita merĩ. Mũndũ wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kuona atĩ niwe mũnini wa president na hagũkiuga atĩ agĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra gũkiuga atĩ mwaka wa 2027 hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto agagĩkorwo akĩgeria kũhũranĩra gĩturwa kĩa president rĩngĩ waya gũkorwo mũnini wake agakorwo arĩ mũtumia gũcoke gũthiĩ atĩa na ũgakiuga atĩ nĩ makarĩ kana nĩ marĩkĩtie kũgĩa na mĩario na mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua gũkorwo makĩrora ũndũ ũyũ. Number 2 nĩ ugĩte atĩ nĩ kana augĩte ũũ akĩenda gũkorwo kana gũkorwo akiuha atumia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ atumia nĩ makoragwo marĩ andũ a gĩkĩro kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria harĩa twakinya nĩ ithurano kuona atĩ namba-inĩ ciao nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Koguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ amauha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩũteti gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩnyitanĩra nake nĩ ũndũ wonekanĩte rĩu gũkorwo gĩkĩrwo na njĩra nene
ni governor no kana no ria nowe muikarigite wa Kajama governor Ann mubi wa iguru kuma kuri county ya Kirinyaga Cecily Mbarire gatagati ka atongoria angi gwata Gladys Wanga mundu wikaine ta Susan Kiheka Fatma Chani wa kuma kwari oro hamwe na mundu gwitwo Vinya Ndeti wa kuma Machakos kuna no atumia magavana ririkana ate hindi ya mundu gwitwo President William Ruto agitafania kampeni ciake ni ugite ati no endekithie muno na njira nene mundu gwitwo running mate wake kana mundu gwitwo munini wake akorwo ari mutumia no ya mashoni akorirwo rwa kiamura rigathe wa Gachagua no rio kinyitireire gituro giu kana kiu gwa kahinda gaka ni uhoro murikitwo na page ya kanana na page ya kenda ya gatheti ya The Standard uhoro igi mundu gwitwo President William Ruto gugucoka guthia atia uteti gucoka urore na kwa giko President William Ruto mwaka ukite kana githurano giukite gucunge muhera ya 2027 yakahuthira mutumia aleta munini wake mundu gwitwo President William Ruto agithina mbere na kuga ati ni nyitetie muthiori ona thengia ya kuga ati undu uru ni gukorwo ikinyanira kuona ati ni endekithitie nginyanagia bunge-ini kana cabinet-ini yake kana ndundu-ini yake ya minister andu ingi aria megukorwo ho kana ni gutigirira kindu kiukaine ta two-third gender rule ni akorwo ikinyanira na njira iria yagirire uhoro ucio ukamurikwo page-ini iyo ya kanana na ya kenda ya gatheti ya The Standard githina mbere na gatheti no ya The Standard page-ini ya gatatu ni huteti uhoro muhiu muno wa kuga ati hoteli imwe riu ni tanyitwo gukorwo ikiriha kana ikiriha mucaina muigana wa ciringi milioni 417 na ni kumana na ngero iria yakorirwo ikihanika hoteli ino ni iria ikiuikaine ta Korok neria iri kuri mwena wa Masai Lounge ni tanyitwo kuriha mucaina umwe no ria uikaine ta Dongyi muigana wa ciringi milioni 21 guturuma 5 ricio muigana wa ciringi milioni 417 kurathi atia thikiriria rugano rwi haha kuri tariki 8 mweri-ini wa August mwaka wa 2016 Dongyi na mutumia wake uria uikaine ta Luo Jill ni mathire gukuria mwena wa Kerkor Lounge neria kiri kuri mwena wa Masai Mara na magikoretwo magioka bũrũri-inĩ wa Kenya ota ageni aria angi kana ota agendi aria angi mayukaga bũrũri-inĩ gukorwo kana magikorwo makihuruka guku bũrũri-inĩ kumanagia na uthaka uria uri guku bũrũri-inĩ gukiri uguo ni kwirikanite ati muthenya ucio ndimakiri na mundu wikaine ta Beijing no ria wagikoretwo akimatwarithia guku bũrũri-inĩ gukiri uguo kana thutha ucio ni kwirikanaga ati hindire gwakinyire mathaa ma thaa imwe cia hwaini niguo makorirwo magithi mukawa-ini uria mari na mutumia wake mundu wikaine ta Dong na mundu muiretu uyu wikaine ta Luo na ria ukirikanaga ati makiri arata kana endwa magiukite guku bũrũri-inĩ itemi-ini ria gukia na kahinda kega gukiri uguo macokire kuingira hoteli-inĩ iyo na maikarira ite iria ciuikaine ta reserved ni kuga atia ite ici ni ciakoretwo ciendeketwo ati ite ici ni cia andũ aya eri na koguo gutiri mundu agunu ukorwo agiikarira gite kiu no na thengia macio mothe ni kwakire na andũ aria kana ni kwirikanaga ati hindi iria magikarire indo icio ite icio ni kuonekanire gikundi kingi kia agendi aria mokite mari na thuti njiro ona ku in fact mundu gwitwo Don ni ugite ati kuringana na meciria make eciritie ati andũ aya ni arangeria ria makiri ku kindu kuikaine ta mukawa-ini ucio no hari kimako giake tiarangeri mukire magikara metha-ini iria mundu gwitwo Dong na mutumia wake Lui magikarite gukiri uguo horo wa kumakania ni ati riu hindi ria magiririe kurania kana riu hau niho kwagire thigithigi na kiria kana thigithigi na njatukano mundu gwitwo Dong agikiuria andu acio magioka gwikara metha-ini iria turihite niki na hau niho riu horo uyu worekanire kumbuka kwirikanite ati mundu gwitwo Dong niwe wari wa mbere gukira guthi kugira irio na gitiga mutumia wake Luo hindi ria ari haria raini-ini irio akioya irio niho mundu gwitwo Luo no ria ni mutumia wake monekanire guthigithana na mundu kana na andu acio magiukite gwikara metha-ini iyo na hau niho mundu gwitwo Dong arikire haria raini-ini nire tanginya mambia kunyitana mashati na undu uria wacungiriirie riu mundu gwitwo Dong arathuke nginyanagia haria mutumia wake ari na gathagaca-ini iyo ni kana gacagaca-ini iyo toko ni rakiuria kindu kiuikaine ta mukawa uyu wokira ha mukawa-ini uyu ririkana metha-ini iyo maikaraga ni hakoragwo hakigitwo tuhiu na turia tukihuthikaga riria andu marakiria kindu kiuikaine ta hindi ria andu marakiria no na thengia macio mothe riu niho hokiuga kana gukirikanaga ati riu mundu kana riu hau niho ngucanio cia kiumire na kahiu karia kakiri metha-ini iyo niko kahuthikire gukihura kana gukorwo gagitihangia mundu gwitwo mutumia uyu uikaine ta Luo na njira nene ona thengia macio mothe Luo ni agicokire agitwarwo thibitari-ini kwamukira urigitani koguo thibitari-ini gukirikana ati kana mbere ya jaji ukirikana ati kahiu gaka ni kaigitwo uru na kuga ati korwo kahiu gaka gatiari metha iguru ni kuga ati mutumia uyu uikaine ta Luo mutumia wa Don ndangiakorirwo
agethesha ngo no riu igoti rirakiugire ati riu no muhaka hoteli ino ikorwo ikiri hamwe igana wa ciringi milioni 400 17 kuri mundu gwitwo Dong ni undu wa hathara iria athire gukiri uguo ni uhoro umatitio na njira nene page ni ya gatatu na thengia yoguo hori gukiri na ngurani kuona gatheti-ini ingi kurakirikana ati ni muigana wa ciringi milioni 21 gatheti ingi ikiuga ni muigana wa ciringi milioni 417 no turagethie kuringana na uria gatheti ya The Standard irakiuga ni uhoro murikitwo wega uhoro ucio koguo ni uhoro utanyitwo guthi na mbere na gugithikiririo gukimenyekana kana uhoro uyu ugitanyo kumenyekana uria uguthi njitikiria na gitio kinene riu njoe gatheti no ya Daily Nation gatheti ino ya Daily Nation kana itanathi gatheti ino ya Daily Nation ndenda ngumurikire uhoro wigi Jakarashia ekinae eri na aria tungiuga ni itoi riu igoti ni riraugire kana turi gatheti ino ya The Standard igoti ni riraugire ati itoi ici riu ni guthi na mbere na gukorwo igithi na mbere na gutungata kiho kia miaka 19 njera-ini mundu wikaine ta kana Hassan Adan oro hamwe na mundu wikaine ta Mohamed Osman kwerekanaga ati ni mari na njama ya gutigirira ati ni matabania utoi na makiria mwaka-ini wa 2019 niki kwerekanite ati miaka 6 mihituku mucirithania Zainab Noria ne kana no rakoru akiruta kana akiruta riendekithia riri kwerekanite ati Jakara icigiri cia itoi ni ciabangite gukorwo itharikira igoti rimwe guku bũrũri-inĩ ngwĩciria nĩ igoti rĩa Milimani na kuria makoretwo marĩ na njama ya kuga ati marĩ na matanya ma gukorwo makiruta umwe wao maya mokite riri igoti kana kuri mwaka wa 2018 kwirikanite ati area ni mabangite njama ya gukorwo makirutũrũra mundu wikaine ta kana hari na Sheikh makoretwo makiendekithia aume no maugite ati njira ĩmwe ya gutigirira ati ni uma ni gutigirira ati ni matharikira igoti riri koguo ni njama mabangite no na thengia ya gukorwo magibanga njameno ya guka gutharikira igoti riri ria High Court ikionekana gukorwo igikirio gukiri uguo ni monekanire na rithathi 1199 grenade 36 oro hamwe na indo cia gwika 18 na iria tungiuga ni improvised explosives oro hamwe na mishiga ya AK47 iria kwerikanite ati niyo yabangite gutabania njameno gitumi kio kana mari moho miaka 25 no tondu matoire Kenya-ini kwa ihinda ria miaka 6 mucirithania arakiuga ati riu megukorwo magitungata gwa kahinda ka miaka 19 kumanagia na cira uyu gukiri uguo matirari iki ni kwene mundu wikaine ta kani kurari na muiritu ungi no ria wikaine ta ana muiritu ungi no ria marakire nake na ucio muiritu arakorirwo kiho kia miaka 3 niki kiho kana kiho giake kia miaka 3 kirumanire nake kuonekana ati niwe wateithiririe itoi ici kwigwatira kindu kiwikaine ta ID cards kana ifande cia guku bururi-ini na iria ciakirwo na njira ya Google gugucoka guthia atia niguo macokire magikio ngono gukirikana ati muiritu no wamateithiririe na njira nene gutigirira ati ni makorwo magikioya ifande itari na njira ya githirikari uhoro uyu gacoka kumurikwo page-ini ya keri oro ringi gatheti-ini no ya Daily Nation uhoro wigi how diligent police led to arrest of terrorism convicts kwa wishi ni itoi na kwirikanite ati ni ciari na njama ya gutigirira ati ni makorwo magitabania wikinayo kuri mwaka wa 2018 koguo kuma mwaka wa 2018 makoretwo mari Kenya gwa kahinda ka miaka 6 na koguo magirohirwo miaka 25 no riu mundu wikaine ta jaji arakiuga ati ni undu ni magitungatite miaka 6 kimuho miaka 19 niguo kiho kiu gikorwo ni giakinyanira kia miaka 25 page-ini ya gatandatu ya gatheti ya Daily Nation where are the title deeds riu uhoro ni ubukite ati imwe cia ituri cia thirikari kana turi maundu-ini maya megi thirikari imwe cia ituri cia thirikari kana nyumba cia thirikari ikomeire migunda itari title imwe cia ni ari hamwe na nyumba nene ya iciriro ya KICC gwata kindu kiwikaine ta bunge ya gibũrũri-ini iria kwirikanite ati mugunda uria nyumba icigire ikomeire mugunda ucio nduri tato maya mokite riri bũrũri wa Kenya ukoragwo na turi nene kana turi nene tuingi na turia tugite ati ni tukaga na njira nene gukorwo makitahira na gukorwo makigwatira migunda ya githirikari ni uhoro urekereirio na makiria na njira nene riu gukiurio mundu wikaine ta minister wa migunda guku bũrũri-ini no rio wikaine ta Alice Wahome gukorwo akirora undu na njira iria yagiriire gukiri uguo ni kwirikanite ati uhoro uyu ubukite kuona ati
mwaka-inĩ wa ngiri kana mwaka-inĩ wa 1994 nĩ harĩ na mũgũnda wegwateirwo na makĩria ũrĩa kĩndũ kĩũĩkaine ta igoti rĩa kũrĩa Gĩthumo rĩkomeire. Mũgũnda ũrĩa igoti rĩrĩ rĩa Gĩthumo rĩkomeire nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mũgũnda ũyũ he hĩndĩ wegwatĩirwo, na wegwatĩirio nĩ mũcirithania ũmwe na ũrĩa warutaga wĩra igoti-inĩ rĩrĩ. Wacokire ũgĩcokerio kũrĩ kana nĩ wacokire ũgĩcokerio kũrĩ igoti rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2023 gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa kũhũrana ngumanio gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ rugĩte harĩ bata wa honge itiganĩte kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithania. Gũkĩrĩ ũguo nĩ wega ũmenye atĩ nginyanagia ceceni cia maabitha borithi police station kwĩrĩkanĩte atĩ 159 tu nocio ashikire na title ya haria ikomeire gũkĩrĩkana atĩ ceceni nyingĩ cia maabitha borithi onacio ikomeire mĩgũnda ĩtarĩ na title. Maya mokĩte rĩrĩ megiĩ ũĩthari na makĩria wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ monekanĩte gũkorwo mambatĩrĩte ũhoro ũyũ kamarĩkwo page-inĩ ya 6 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gũthiĩ atĩa rĩu ũndũ ũyũ wothe wonekanĩte gũkorwo ũkomeire na njĩra nene kĩndũ gĩgwĩtwo ministry ya mĩgũnda na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ wĩkaine ta Alice Wahome. Ũkũheo ũkamũrĩkwo na ũkaheo wari page-inĩ ya 6 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tũgĩtiriha page ya 10 ya ngathĩti ĩno. Proposed on gender rule, court heart Raila quest for African Union Commission seat. Haya rĩu nĩ kumĩkĩte kana ũhoro rĩu nĩ ũrĩkĩtie kumbũka gũkĩrĩkana atĩ kana igũtha kũrĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na ũrĩa wĩhĩtĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa African Union rĩu gũkĩrĩkana atĩ warĩ mwarĩ nĩ rĩkĩtie kwĩyumĩra kuona atĩ rĩu atongoria amwe nĩ meyumũrĩtie na kuga atĩ gũtirĩ kana mũndũ mũru ihinda rĩrĩ mũtumia nĩwe wagwo nĩ gũkorwo akĩoerera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Ũhoro rĩu ũrĩa ũkoretwo ũkĩrekererio gũkĩrĩkana atĩ korwo mũtumia nĩ ũkũrutũrũrwo na makĩria kana ũhoro ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtũka rĩu mũndũ gwĩtwo Raila Odinga waye gũkorwo rĩu nĩ gũkorwo agĩte igĩturwa kĩu. Maya mokĩte rĩrĩ mũtumia tu kana mwaka-inĩ wa cigana mwaka-inĩ wa 2012 nginyagia mwaka wa 2017 no tuonete mũtumia akĩgeria kana arĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ no ndarĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ kuona atĩ arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa warĩ ho na ũrĩa wakiumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa na ũrĩa woĩkaine ta Nkosazana Zuma kĩndũ ta kĩu ũguo mwaka-inĩ wa 2012 nginyagia mwaka wa 2017. Rĩu nĩ ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũkiuga atĩ rĩu angĩkorwo nĩ mekũhĩtũkia atĩ mũtumia nĩwe wagwo nĩ gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union nĩ gũkiuga atĩ Raila Odinga na ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu haya gũkorwo agĩte gĩtĩ kĩu kuona atĩ rĩu ũndũ ũyũ ndũngĩkorwo ũkĩmũfavor. Gũkĩrĩ ũguo ririkana mwaka wa 2017 bũrũri wa Kenya no ũkoretwo ũkĩrekereria mũndũ ũĩkaine ta kana mũndũ ũrĩa wakĩrĩ Minister of Foreign Affairs thirikari-inĩ ya former President Uhuru Muigai wa Kenyatta Amina Mohamed. No Amina Mohamed ndakorirwo akĩhĩtũka okire namba 2 na gĩtua kĩu gĩkĩoe nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ kuo thaa ici ũrĩa ũĩkaine ta Musa Faki wa kuma bũrũri-inĩ wa Chad. Nĩ ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũtigĩrĩra atĩ kana mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ona thengia ya mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa kuga atĩ ithuĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twa support Odinga rĩrĩ aretanĩra kana rĩrĩ arahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ. Maya magĩthiaga na mbere gũkũ kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM nĩ kuonekanĩte njatũkano igĩthiĩ na mbere Oparanya Joho capable of taking over party leader post Raila says. Mũndũ gwĩtwo Odinga nĩ ugĩte Oparanya kana mũndũ gwĩtwo T ũrĩa warĩ governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa Ali Hassan Joho nĩwe kana ũmwe wao nĩ gũkorwo akĩoerera gĩturwa kĩu. Ririkana atĩ Odinga arĩ na itanya inene rĩa gũkorwo akĩoerera gĩturwa kĩa African Union na rĩu akĩoerera nĩ gũkiuga atĩ ithenya inene nĩ rĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ rĩatigwo kana rĩatigwo ũtheri-inĩ mũndũ gwĩtwo Odinga. Ũhoro ũyũ kamũrĩkwo page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno no na thengia macio mothe ũhoro ũrĩa ũkĩhetwo warie nĩ ũhoro wĩgiĩ atumia na mũthenya mũthĩ arĩ International Women's Day. Tũgakĩoya kĩmweke gaka na makĩria kuma tabarĩra-inĩ ya Igaguriro na the Muthingi fraternity tũkĩendithĩria atumia othe happy International Women's Day. Rĩu tũgĩcokereria na ageni akwa tũkorwo tukĩnjĩra maũndũ maya na mangĩ maingĩ gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo no ũkorwo ũkĩania nĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. Nĩ tũracokereria ndũgathiĩre mĩtambo.
mutongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu rĩ gutari na mĩmwe maandamano marĩa mareho nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũraratwo nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia akiendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming hĩndĩ thakamaga nyitanagĩra nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Gutire ngware ebiso nikio na ithuĩ ria nauma ngoi-inĩ tukiumagara tukeribariba niguo tukahang'e guku ari tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri guku kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ nikio tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Tunathondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni wĩtĩkĩrĩtie ciana icio utigirwo. Nyitanĩra nani Wairimu wa Kimani
gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magero-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu ndohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu ũmenye mũtumia ũcio no monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Waigua biringi ya huho akamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki, mĩthako, nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi, gwĩthambĩra, mahenya, cricket, hockey, gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Simame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save
Alive nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a life, transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro. Ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. The University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja. Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa. Ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite. Ati acio me ofici-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire, acio nio meheire mandate. Eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndio gutari na mĩmwe maandamano marĩa mareho nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarabu nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.
mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange. Muthingi TV uguo ni tutambũrĩte kĩo na werutĩri waku mĩethere-inĩ nikio tukaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya indo cia thukuru kuma baby class yandikwo ni muthuri rogongo ni o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 ni ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiuna kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mĩkĩre ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo na nikio ni nawe tubatie kumenya uria mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitana na kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matu amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makaura ngudi ta bag kama bag ya boxi weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tunohererwo hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo na hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rugano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene.
Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maundu tamaya nimo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Waigua biringi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona atukomenyirie ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi gwĩthambĩra mahenya cricket na nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wa Muthingi TV nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ no mũthĩ ndakwĩra nĩ mũthenya wa atumia guothe nĩ tũrakiuga nĩ Happy International Women's Day guothe bũrũri-inĩ no toguo ũrakĩona atumia nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. President marĩtie na rigiji agakiuga atĩ rĩu nĩ mekwaria ũguo monekana running mate nĩ gũcoka gũkorwo arĩ mũtumia na makĩria kĩama-inĩ kĩa United Democratic Alliance arĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrathana. Ririkana oho nĩ ndagũtarĩria ndakwĩra atĩ agĩtabania kambĩini ciake nĩ augĩte atĩ arĩ na nyota nene ya gũtigĩrĩra atĩ atumia nĩ maheo gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirikari kana nĩ maheo nuthu ya thirikari kana gũtongoria nuthu ya thirikari na warume matongoria ũguo. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani wa Icũng'wa nĩ andĩkithĩtie kuuga gavana othe arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩmakorwo marĩ atumia ũhoro ũrĩa wonekana
ni atiriri ni ciugo ciaragio kana undu ucio no ukinyanire muthenya mwega wa kumenya maundu maya mothe na makiri horo wigie atumia no guku bururi-ini ona muturire-ini wa mundu koguo ni kuga atia mundu gwitwo Charity Ngilu ni araugire ati muthenya wa ira arauga handu hothe hena mutumia no muhaka maundu makorwo magithie wega na maundu matingikorwo makigwa koguo karibuni sana ageni akwa guku kwa Muthingi TV na ni muhoko wakwa tini mukire kuthire kamera iri ugeithia andu mundu takuwi mwira ritwa riaku mundu kuwi umuririkanie tucoke twambiririe hau mwiroreri wa Muthingi TV yes makwirigana wetwae nawe hindi iyo ikindira njirega idaje jitagwo wairimu wa muthomi na ni njugaga origi Kristo nani twi ndugu na agakwira we nawe mugeni muthenya wa umuthi twathe ntwario horo wa mutumia ta gitugi mutumia ta mutongoria mutumia ta kindu kiaga thiini wa bururi na thiini wa thi yothe good karibuni sana asante yes Bridget muriega rucini ritwa riakwa ni Bridget muthoni watumia mwira muithikire ndereti ino mwigwe maundu maria tuguteretanga akorwo wina ciuria no uturie na ni Aya, happy International Women's Day tukianjiriria hau uguo kuona ati muthenya wanyu how you feeling muthenya kana it's just a normal day Bridget udi wa muheto muthenya ni gukena ni muthenya wa gikeno yes tondu muthenya wa atumia no gutwaragiriria horo wa gender equality correct na ona gender equality tuti achieve ri to in the process na tu hakuhi good koguo how age mundu muthenya mwega yes na ni muthenya wa gikeno na okogo muthenya wina mixed reactions tondu thini wa gikeno ri hena ciuria cia ruo ni ndu wa kumenyera wewe mutumia wewe fulfilled ri heno gutari fulfilled heno gwathira mauthi na maingi yes so ni all out the day yes na ni wa celebrate kwihote muteithie yes tumunyitirire wonderful haya nitwaje no